Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Gishaja magotuthuka kiara-ini gia Kang'oki Thika thutha wa ageni kuma nja ya bururi gutharikirwo ni ogania a giko. We are determined under President William Ruto to transform Kenya and make it better. Munini wa president gutetera ofisi yake akiuga no igiririki wake kurumania na tafarira iria irugoretio ni president. Tutahakikisha kwamba hawa wakora wote, yule vijana walifanya hii kambi, tutaweka yeye ndani na justice kwa hiyo familia mutapata. The police and the DCIs in Kipkelion West should be reshuffled before we reshuffle on our own self. Mudurume umwe kuragwo na mutu wake kuigwo jana thufuria mwena wa Kipkelion county ya Kericho. Na mubuke wa Bahati Irene Njoki gutetera thirikari akiuria teti matigio teti wa gayukano. Muthenya ni wa keri wa mweri wa gatatu muthenya wa kiumia tucokere ngatho cia mwanya ni kunyitanithio na gutucagura tukomenyithie maria mothe mahandikite gukinya ithaa riri njitagwo Muriki wa Mucoki twajiri na riboti kuma kuria Thika kaunti-ini ya Kiambu. Mudurume umwe arathi na mbere na kuhonia nguraro cia rithathi thibitari-ini munene wa Thika level 5 thutha yake kurathwo ni maabitha a borithi ditimurano-ini iria yumiritie kiara-ini gia Kang'oki Thika gatagati ka ogania a giko na atongoria a mabũrũri matiganite aria marakinyitie mwena ucio wa Thika guthoma ciĩgiĩ mitaratara ya ogania wa giko. Gikundi kia Nyanake kirahithukiire agani acio na kumatongia bara kiudutho niho maabitha a borithi maraingĩrĩire indi kuri aria maratungirio kana maratigirwo na nguraro. Moses Gige no akoretwo akirumana na riboti ino na gutumenyithia uria maundu maikaire gukinya riu. Muthenya wa Juma hwaini wa thaa 1 niguo gikundi kia Nyanake citanyiheire 500 iria ciimathagira giko-ini gia kiara gia Kang'oki Thika cirahithukiire gikundi kia arugamiriri a maria maturigiceirie kuma kaunti-ini ya Kiambu hamwe na ageni angi a kuma mabũrũri 19 ma Afrika hamwe na angi a kuma Japan makimatharikira na kumatotia ndodio makiuga maabitha aya a Kiambu hamwe na ageni aya ni maramagiria kuruta wira kiara-ini giki. Kuringana na riboti ya borithi aria mararangagira ageni aya ni marageririe kuhoreria gicanjama giki no onao maratungio bara ya githigithanio na maracungĩrĩrwo gwitia uteithio wa borithi angi, na haha niho bara iracacire. Afitha wa Weru Kirangi araguthwo ritho na githuri, Naoko Goto wa Japan araguthwo ngundi cia uthio, Genevieve Tavares wa Guinea araguthwo uru mutwe guku nake Kachikoti Banda wa Zambia agitigwo na nguraro njoru. Oho borithi maugite afitha umwe wa borithi ni arahakirwo moko ni Nyanake ici na cirangeria kumutunya mucinga wake no ararega naguo na hau arauma na nguraro cia mutwe. Afitha uyu ni aracokire kuguthukio thibitari-ini umwe ari ugwati-ini guku Bernard Gitonga uria urarathirwo kiero akiguthukio thibitari-ini wa Thika level 5. Imwe cia indo iria cirairwo kuma kuri ageni aya ni hamwe na kamera 2, thimu 8, dola 800 iria ni makiria ma ciringi 100,000 cia Kenya hamwe na kadi cia kugura indo, na borithi cia DCI ni ciambikite utuiria wigie ngero na giconoko giki. Ageni aya makoretwo magithomithio njira njagiriru na cia kiriu cia gutegeko na muno makiria technology ya landfill na marabangĩirwo gukorwo guku kwa ihinda ria kiumia kimwe. The landfill at the center of the Addis Ababa they exist, so we are exercise the FUKA technology like this. So we are planting the gas venting and access road like this and improve the site. Still we are receive 3,000 tons per day. Luckily, we have benefited with what is going on right now like this in Nigeria, access improvement. I come to attend this on-site training to learn the best practice in landfill management and even waste management in general.
Basically no mathomo na dwe othe mareto kuni UN Habitat nginya trainers na koguo ithuĩ ta Kiambu tũraruta wĩra tũruta o mũthenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kĩara-inĩ gĩa Kang'oki Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kuma Thika tũgũtware Machakos. Governor wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti augĩte rũrĩrĩ rwa Ikamba rũrĩ gĩkundi-inĩ kĩa Ngema na oho nĩ athing'ĩrĩirie ũrũmwe na ũiguano wa ndũrĩrĩ nĩguo kũgĩa na ũtongoria mwega. Augĩte Ikamba marĩ gĩkundi-inĩ kĩa Ngema ya Kĩanda na nĩ ahũrĩire ndebe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga ũcio nĩwe mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire gũtongoria bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Akĩaria arĩ mathiko-inĩ mamwe mwena wa Masinga nĩ ũrĩtie mũingĩ gũthemana na ngayũkano iria irarehwo nĩ mwahũmwe wa atongoria. Naanza kusema ati sisi hatuamini wa Kikuyu, sisi tumeshaingia kwa Ngema. Tumeshaingia kwa Ngema na sisi we are part of the southern, inaitwa Ngema South. We are part of Ngema South. Na hakuna kugawanya Mkamba na Mkikuyu tena. Watu walikuwa wamezoea kutugawanya, sisi hatugawanyiki, sisi tutakaa wote pamoja na tupatiane heshima. Na kemreni wa President Kithure Kindiki ni hanyiririe ati wira wake munene ni guteithiriria president hari gukinyanĩria wira wake wa gutungatĩra a Kenya na kumahingiria maria erĩire muingi hindi ya kuhoya kura. Augĩte onakorwo matikinyanĩirie igana kwa igana matanya ma Kenya marĩ na kĩoneki gĩkinyanĩru kĩa ũrĩa maũndũ megũterebwo na ningĩ nĩ meharĩirie gũkorwo makĩaranĩria na gũthikĩrĩria na arĩa mangĩenda gũteithĩrĩria thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo. Ngui wa Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Waine wa muthenya wa Jumamothi munini wa President Kithure Kindiki ari icera-inĩ rĩa kĩwĩra Namibia nĩ aragĩire na gĩikaro na Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũyũ akĩmerera thirikari nĩ ĩkĩrĩire kũnyitanĩra na Kenya arĩa menja ya bũrũri kumana na itemi rĩao rĩa bata rĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri. Diaspora remittances now have overtaken the traditional tea, tourism, and so forth, and horticulture, which for the last 30-40 years have been the leading earners of foreign exchange for Kenya. So remittances now are scaling up towards 500. It's past 400 billion. I think it's past 500 now billion. Our target, of course, in the manifesto of Kenya Kwanza is to get 1 trillion. Agĩtambũrũkia mĩbango ya thirikari, Kindiki nĩho ateteire ithenya rĩake ta mũnini wa president akiuga wĩra wake nĩ gũtigĩrĩra kĩoneki na matanya ma president kũrĩa Kenya nĩ ciakinyanĩra. My work is to backstop the president because he can't be the vision bearer and doing everything else. I am that other person. Whatever he is unable to get time to do, that is now my work. Whatever he is unable to get time to handle, I'm the one to come there and fix struggle with issues, stalled projects, trying to get the ministries work together. Because some people, you know how government is. Some departments are fighting there over tough and protectionist tendencies. So my work is to clear the way and make sure that government delivers. Nĩokereire arĩa marahũra thirikari akiuga nĩ meharĩirie gũthikĩrĩria na kwaranĩria na anyiti itemi othe nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa bũrũri. We may not have perfect ideas, but we have an idea of what we need to do to take the country forward. And we are asking those who are of a contrary view to give alternative policy positions. It is not true what some of our detractors are saying, we don't listen. We are listening a lot. Because I think, how else do you build a country? You must listen. Listen to the farmer. Listen to the professional. Listen to whoever, including our political opponents. Actually, they are helping us perfect some of the imperfections that we have in some of our programs. Gatagatĩ ka moritũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ, mũnini wa president nĩ atarĩirie maũndũ marĩa thirikari yarĩire honge-inĩ itiganĩte na itanya rĩa kwagĩria mĩtũrĩre ya Kenya, ũmwe wa mo arĩ gũthondeka mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. We are taking this as one of the most consequential interventions we are going to make in this generation.
get jobs and income opportunities for Kenyans, whether they are short-term jobs, long-term jobs, permanent jobs, jobs in Kenya, jobs out of Kenya, any job, anywhere is welcome, as opposed to allowing our young people to sit idle in marketplaces waiting to be given 200 shillings by politicians to heckle their rivals. So we are working so hard. We have 3 programs: Kazi kwa ground, Kazi mtandaoni, Kazi majuu. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ũngĩna kũ mũmbunge wa Bahati Irene Njoki nĩ atĩtĩrithĩtie wĩhani wake harĩ kũnyita mbaru tabarĩra cia thirikari, akiuga nĩ tene mũno kũhũra ũteti rĩrĩa mũingĩ ũrabatara tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Arĩtie ici rĩrĩ ũteti wa ngayũkano kĩrĩma-inĩ ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a, mwahomwa wa ateti ũkĩnyita mbaru thirikari na ũngĩ ũkĩmenyugutĩra mahiga. Robert Maina nĩaratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa nyũmba 200 cia raithi mwena wa Bahati, mũmbunge ũyũ nĩ atĩtĩrithĩtie wĩheani wake harĩ kũnyita mbaru thirikari na mĩbango yayo, akiuga hau nĩho akoretwo akĩona tabarĩra cia bata cia ũkũria na iria ikũguna mũikari wa gĩcigo bunge gĩake. Serikali yetu iko imara na sisi hatutaki kusema tunaweza toka kwa serikali, kwa sababu hii serikali ambayo imesaidia watu wa Bahati, hii serikali ambayo imesaidia hawa vijana. Baadhi kazi imesaidia watu wengi. Ukiangalia kama stage, hakuna vijana wengi kwa street, wasichana ndio hakuna, wengi wao wako huko. Augĩte ti ihinda rĩa kũhũra ũteti na thirikari ĩbatie kũheo kanya kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria yambĩrĩirie. Hakuna kitu mzuri kama ukishakatwa ushuru unaona pahali ushuru wako unaenda. Na mimi ninawashukuru, naambia watu wa Bahati, wacheni tuchukue nafasi hii tuweze kuingia kwa hizi nyumba ili hizi nyumba ziweze kutusaidia. Njoki arĩtie ici thutha wa thirikari kũhĩtũkia waki wa nyũmba ingĩ 1,200 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa bunge, na iria irĩkĩtie kũneanwo kũrĩ mwene kandarathi mwanya ndeto ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwandĩka kĩhĩri kĩngĩ kĩa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Pale phase 2 kutakuwa na nyumba 1,200. Katika hii mradi huu inamaanisha ni mara 6 ya huu mradi. Usalama umeimarika. Kama in the past 6 months hatujakuwa na kesi ya robbery and violence, inamaanisha vijana wamereform, wanafanya hii kazi inawasaidia. Na pia nikiangalia wale wamekuja kwa mradi wamechana mambo ya kuvuta bangi na kunywa pombe mbaya. Kũringana na mwene kandarathi ũrĩa ũkoretwo ũgĩaka nyũmba ici, augĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ 400 nĩo makoretwo makĩroka tabarĩra-inĩ ĩno kũruta wĩra o mũthenya. Thengia wa gũkorwo waki wa nyũmba ici ũkoretwo ũgĩtũngio mbũkĩrĩra bũrũri-inĩ kumana na Kenya kũrengwo mĩcara yao. Nĩ nyonete umithio mũnene mũno thĩinĩ wa nyũmba ici kũringana na Ofadabo. William arutĩire wĩra mũnene mũno, ona twĩtĩaga nĩ gũkorwo twandĩkĩtwo nĩ thirikari. Ũthiĩ twakinya kĩwango ta kĩu, ona tũthomithĩtie ciana citũ nĩ cithomete, nĩ tũbenefitĩte na maũndũ maingĩ mũno. Waki wa nyũmba ici 200 thĩinĩ wa gĩcigo bunge kĩa Bahati wandĩkĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ 400 mĩeri 6 mĩthiru. Maabitha wathani wa matũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga ona wĩkinaĩ nĩ ũnyihanyihĩte. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ũngĩna kũ mĩhang'o ya ũkui matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Karau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩtanyĩtwo kũhũtha na njĩra nene thutha thirikari ya kaunti kwanjĩrĩria mĩhang'o ya kũhingũra barabara njerũ kũrĩa mwena wa Simba, Kagao ro hamwe na matũra mangĩ marĩa marĩ hakuhĩ na barabara nene ya rami ĩrĩa yumĩte Girigiri na gũthiĩ nginya kũrĩa Nyahururu. Simon Gure no ena riboti ĩno. Kũhingũrwo kwa barabara icigo-inĩ icio nĩ gũtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩthiĩre kũrĩ aikari o hamwe na kũrehe ũthiũ mwerũ matũra-inĩ macio, kuona aikari makoretwo magĩthungũka kũraya nĩguo maumĩre barabara-inĩ ya rami. Itũra rĩrĩ ona gwĩciria ngari cia kinya thaa ici nĩ rĩa maka, tondũ rĩtirĩ rĩa kinyanga ngari, na handũ haha harahanaga ka-Highland, tondũ hĩndĩ ciothe maendeleo magĩũka nĩ tũronaga nĩ mararũgĩrĩra haha. Mongereire atĩ rĩu nĩ makũhota gũkũria matũra mao kũhĩtũkĩra ũrĩmi na biacara,
kuona aikari a kũu nĩ andũ marĩ kĩo na mĩgũnda yao nĩ mĩagĩrĩru harĩ ũkũria wa irio. Twari na thĩna mũingĩ nginya tũngĩrarĩmire tũtironaga itinga rĩngĩingĩra gũkũ rĩtũrĩmĩre kana magetha maitũ tũtironaga wa kumĩrĩria no rĩu nĩ tuonete ũtheri tondũ nĩ tũrimĩragia magetha maitũ. Itũũra rĩrĩ ithuona tũtirĩ tweciria atĩ no kumĩra bara teno no rĩu nĩ tũkenete mũno tondũ ona arĩmi arĩa meĩria nĩ marĩhotaga nginya kũingĩria matinga no ũrĩmi ũgĩkorwo wĩna njĩra hũthũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩmĩre-inĩ na ũhoro wa kumĩria magetha mao. Maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩhingũrĩra nĩ miumĩrĩrie ya magetha maitũ hĩndĩ ĩyo nĩ megũkorwo mena raithi kumĩra nĩ tũrakorwo twĩna mathĩna mũno. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Injinia Peter Karanja augĩte barabara ya ũraihu wa kilomita 1.5 nĩyo marahingũra na nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui na oho akeranĩra kũnyitanĩra na atongoria nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũcio. Hĩndĩ ya gũtarĩ na njĩra ĩno mũndũ no akorirwo angeragerire na magũrũ kana ũthiũrũrũke kũndũ kũraihu mũno no rũkũgerera kũhingũra njĩra ĩno ya around 1.5 kilometers nĩ tũkorwo tũkuhĩtie rũgendo tondũ alternative route ĩrarĩ mũndũ akauma haha agathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Simba Bridge ũthiũrũrũke na njĩra ya kũgera Kĩhũrũre kana ũcoke mwena wa Kagaa ũthiĩ Captain no kũgerera njĩra ĩyo nĩ yanyihia rũgendo na makĩria ma kilomita 6. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ona ikaria Gĩcũgũ nao nĩ akenu. Maikaria matũra ngũrani wodi-inĩ ya Baragwe gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ona mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kwambĩrĩrio kwa waki wa barabara cia kilomita 30 kũringana na mũbango nĩ ũkorwo ũkĩnyihia thĩna wa ũkui ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩgio kĩnene kũrĩ aikaria matũra maya na marĩa marigicĩirie tũrĩa Boni Thuku aratarĩria. Barabara-inĩ nene ya Kĩanda kuma mwena wa Kĩamwathi wodi-inĩ ya Baragwe gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ nĩkuo mĩhang'o ya waki wa barabara yenyitĩte thing'a itanya rĩ kũgacĩrithia ũkui matũra-inĩ maya. Aikari maugĩte atĩ ũkui mwena ũyũ ũkoretwo ũrĩ kĩgio no waki ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria kuma mathĩna-inĩ marĩa makoragwo makĩgerera. Tũrauga barabara ĩno nĩ ĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno nyitani mathengia cũcũ wakwa nduga nekĩte wega mũno nĩ kũrĩma barabara ĩno tondũ tani ndĩ mũrwaru magũrũ nĩ ndarwaria magũrũ na ngiumĩra ũgu ndĩrakuo nĩ bikibiki nginya ngamĩra ĩtĩka nĩkanguma nĩ ũndũ wa marima kana nĩ njĩka atĩa niĩ ngageria kũthi nginya ngigua ndaremwa ngari yoka ĩtĩngingĩra mũciĩ-inĩ bũrĩa barabara ĩno ĩrarĩ ndũku. Wakinya nĩ marigũ gũtwara thoko Kutusi ũgĩkaruta marigũ kuma mĩgũnda umĩrie barabara ningĩ waumĩria barabara gũtwara thoko ucio rarĩ thĩna mũnene mũno no rĩu nĩ tũcoketie ngatho tondũ MCA witũ nĩ atũririkanĩte. MCA wa wodi ya Baragwe David Mathenge na ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ĩno augĩte atĩ makĩria ma kilomita 30 nĩcio ikoretwo igĩthondekwo mũbango-inĩ ũyũ ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ ũkũhũthia ũkui ũrĩa ũkoretwo ũthũkĩte matũra-inĩ ngũrani wadi-inĩ ĩno. Ndĩ mwambĩrĩru gũthondeka barabara na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia cia thoko nginya Kĩbũria primary ndĩ mwĩngĩru na wathi mwena wa Kĩanda ikarĩ magatarambatika kĩa thibitarĩ-inĩ tũrabingũrire ona ndĩ mwambĩrĩru gũkathondeka na nginya ngengera Thimo factory ngathi guya Kĩthage na nginya Kĩamwathi barabara cionde cia Baragwe nĩ ngũkorwo ngĩthondeka makĩria ma kilomita 30 na nĩ ndĩra andũ ma Baragwe inyuĩ nĩ mũmenyaga tĩ kwenda gwakwa rĩmwe nĩ njĩragĩrwo nĩ ndũ a thirikari ya kaunti. Augĩte atĩ ũnyihu wa maragitani ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩritũhia waki wa barabara cia matũra ĩndĩ mwĩhoko ũrĩa ũkuo kũnina mathĩna ma barabara. Na wona ndarĩkane na ici ndĩ na barabara cingĩ njĩrĩgĩte kũthondekera ndabetwo nĩ minister witũ wa transport na through kera na barabara ici nĩ mũciũĩte ya mbũri ya gũka Rwambiti ĩno ya Kĩanjirũ ndĩra barabara kuma Kĩrigũ gũka Kĩanyaga kuma Kĩanyaga kũthiaga Kamũgũnda nginya Karumande na barabara ici ciothe nĩ ciakwa. Aikari maugĩte atĩ he bata thirikari ya kaunti gũkoragwo ĩgĩtwarithia waki ũyũ wa mabarabara matũra-inĩ kuona atĩ kaingĩ kwĩna ũnyihu wa waki wa mabarabara kuma kũrĩ thirikari nene. Maugĩte atĩ waki ũyũ nĩguo kĩguni kũrĩo amu nĩ makũbota kũmĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ yao nginyagia thoko-inĩ. Ĩria no itũ tũrĩ makawa nĩ tũrakorwo na mathĩna maingĩ ũgakorwa nginya nduthi itirabota kũgĩra kawa gũkũ macinani na rĩu nĩ tuona nĩ kuma aba nĩ tũgũkorwo tũkiumĩria indo citũ wega na tũngĩkena mũno mathengio na wambata batĩrĩte ũtwĩkĩrĩre barabara ĩno rami. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanda Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho na riboti haha ya kũmakania mũndũ ũmwe nĩ aikĩtio ngono wodi-inĩ ya Chilchila mwena wa Kipkelion thĩinĩ wa kaunti ya Kericho akĩgiritanio na njũragano ya mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ũrĩa ũrarengirwo mũtwe na mũtwe ũcio wake ũracoka gwĩkĩrwo thuburia na thuburia ĩracoka gũtigwo nja ya mũciĩ ũmwe ũrĩa mararĩ na ngucanio naguo.
makeri hedi ya mathiko ma mwanake ucio urekeneta Emmanuel Kirui aikari hamwe na atongoria mwena ucio ni mauritie ruhonge rwa ugitiri rumacenjerie maabitha a ugitiri a matura macio makiuga ni makoretwo makigucia wira-ini wao. Riboti na njira ndikiri utoharirio ni Jenga wa Wambui. Ni mathiko maria maraihũirwo ni itu ria keha arata na family a Emmanuel Kirui maririkana njira iria oragirwo nayo ni mundu urikitie gwikio ngono agikwirwo kuraga na kurenga mutwe wa Kirui na kuikia thafuria na gucoka kutiga nja ya muciĩ umwe ya mundu kurerikana macongoiranaga na mwĩkwĩrwo. Maneno kama haya tutahakikisha kwamba hawa wakora wote, yule vijana walifanya hii kambi, tutaweka yeye ndani na justice kwa hiyo familia mutapata. Nimesikia wale maaskari wote wako hapa Fortena watolewe kwa haraka. Muingi hamwe na atongoria aria mekinyitie mathiko maya moretie ruhonge rwa ugitiri rumacenjerie maabitha ugitiri matura macio makiuga ni makoretwo makigucia wira-ini wao. Tunasema wote wafagiliwe, waletwe wengine wafanye kazi. Hatutaki askari wenye wanazembea eneo hii. Hii eneo ya kusanya ushuru ya tumbo yao. Si wako na mshahara. Mbona washike bodaboda hapo chini? Sijui washike nani? Ikifika wakati kama huu wanapotea. I want to call upon the National Police Service, the people who are in charge of criminal investigation in this Republic of Kenya, the judiciary, that whatever has happened here in Kipkelion should be the last that is happening in this republic. Ohomoretie thirikari ndigatigithirie hoka ni gwetha kihoto gia Kirui magikwiratiria mbere mwĩkwĩrwo gutabania njoragano muthemba ucio amu matura macio kwina andu makoretwo magikorwo moragitwo na njira ina magigi. To get justice is that guy not to be released on bond like the initial crime he has committed, whereby he was released on bond. So today we want to tell to the criminal investigation officers, we want to tell the head of public prosecution and the judges who will be involved that this criminal is a dangerous one. Let him not be released in bond whatsoever. Reporter Inoro TV Jetagwo Jenga Wambui. Riboti yo kuma Kericho no tukaba tuikiri nayo na twacokerie tu na riboti ingi makeri iria tukuharĩirie. Twacokerie tugutwara kuria kaunti-ini ya Nyeri. Ndumo ya nyimbo cia rumba iri haragĩrio ni ceceni ya Radio Citizen iri koragwo rungu rwa kambuni ya Royal Media Services ni cokereirie thutha wa gukorwo irugamitio kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ni ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 mwaka wa 2020. Aikari a kaunti ya Nyeri nĩo magunĩkĩte na mweke wa mbere wa gũcanjamũrwo na ndumo ĩno ĩrĩa ĩraharĩrio mũthenya wa Jumamothi mũkawa-inĩ wa FK Resort taũni-inĩ ya Nyeri. Kirafu-ini gia Transit kaunti-ini ya Nyeri ni kuigogona ria mbere ria kunyita ũgeni gucokereria kwa ndumo ya ceceni ya Radio Citizen riraharĩrĩirio na kurehe hamwe mashabiki na atangathi a ceceni ĩyo. Mutangathi wegatu wa nyimbo cia rumba Uncle Fred Obati Machoka ni orari mugeni wa gĩtĩo na ni oratongoreria mihango ya kuruguria weru ndumo ĩno kaunti-ini ya Nyeri. Sisi tumekuwa tunaburudisha watu kutoka studio, lakini imebidi kwa sababu watu wameitisha sana kwamba tuweze kutembea, we take rumba to the people, get on the road and entertain people. Na ndio maana tumekuja hapa leo. Imekuja kwa wakati na muda ambao unafaa, kwa sababu I think in the last 6 years hatujakuwa na rumba nchini Kenya kama Radio Citizen, na ni fahari kubwa sana kwetu sisi as we set the pace kuwa tumekuja kukwea mlima na tumekuja na kwa njia ya burudani, kwa jumla wote tunasema kwamba burudani ama entertainment inawaleta watu pamoja.
nĩ mwago ũrakenereirio nĩ aikari a kaunti ya Nyeri na njĩra nene, na oho ũronekana kũgucĩrĩria andũ ethĩ, kũrĩa oho macambĩki ya ceceni ya Radio Citizen maragĩire na mweke wa gũcemania na kwaranĩria na atangathi ngũrani. Tumefurahia sana kupata roga na rumba ambayo imekuja kuwakilisha Nyeri nzima, and we really appreciate that because for sure hata hatujaikuwa na rumba Nyeri, this is the first time na ninaona watu wamekuwa wengi sana. Mwago ũyũ wa ndumo ya rumba ũcokereirie na kĩranĩro gĩa atĩ nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ watambirio aikari a mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nake mũmbunge wa Maragwa Mary Waithira wa Maua nĩ atetereire rĩkithia ũcenjia wa watho rĩrĩa twarĩte mbunge-inĩ, akĩrĩkithia watho wa gĩthomo wa mwaka wa 2023 ũcenjio nĩguo kũmbwo bodi cia gĩthomo thĩinĩ wa sub county mũgoro na rĩu kũrĩa bodi cia mathomo ikoragwo thĩinĩ wa county tu. Arĩtie mena anyitite mĩangĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo thukuru-inĩ mwa kothi cia moko rĩorĩ taũni-inĩ ya Maragwa ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Gĩcibao gĩa kerĩ gĩcunjĩ gĩa 18 kĩa watho wa mathomo nĩkĩo mũmbunge wa Maragwa Mary Waithira wa Maua arenda kĩgarũrĩrwo nĩguo na sub county igakoragwo na bodi ya gĩthomo mũgarũ na rĩu kũrĩa bodi cia gĩthomo ikoragwo thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa county tu. Nĩ tũkoretwo tũgĩthumbũka nĩ gũkorwo twĩna sub county offices iria citarĩ na any legal formality cia gũkorwo ciĩ maũndũ cingĩteithĩrĩria megiĩ gĩthomo other ni gũkorwo ciĩ liaison offices kũnyitĩrĩra kumagia gwĩ county education board, na kwoguo section 18(2) tukona no ihote kuamendwo nigetha incorporate irehe sub county education board igicokia the district education board nigetha mawĩra marĩa mahũthũ mahote kũrutwo hatarĩ na delay na duplication. Arĩtie thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Murang'a Technical and Training Institute taũni-inĩ ya Maragwa hĩndĩ ya kũrugũrio kwa bathi njerũ ya thukuru ũyũ kũrĩa yamũkĩrĩtwo nĩ bodi ya thukuru ũyũ ĩgĩtongorio nĩ Professor Peter Kagwanja na mwarimũ mũnene Robin Wachira na ĩkĩrathimwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Murang'a ya mũhuro Peter Karano. Milioni 10 nicio tuongereire tukagũra bathi na tukagũra ngari ya kũruta driving. Uguo nĩ tũrambĩrĩria driving school gũkũ na twĩna ngari cia driving school na gũkombora ngari na nginya logistics cia gũtuĩka atĩ nĩ tũrathiĩ thabarĩ teyo ĩkoragwo ĩrĩ very tricky rĩrĩa tũrahũthĩra ngari ĩtarĩ itũ. Kuma rĩu tũrĩhũthagĩra ngari itũ, tũrĩkoragwo ũndũ ũcio nĩ ũtũnyihĩirie ngarama. Ona kũrĩ ũguo arutwo thukuru-inĩ ũyũ magĩcakaya ciĩko ta ũhaguku wa ũgitĩri. Andũ nĩ marahũrwo ngeta happen mũno maita maingĩ nĩ ũndũ wa kwaga street rights na kwaga rami. No ta county government nĩ twĩrutanĩirie twarĩtie na governor njĩtĩtie matawa. Nĩ ndĩambire kũheo matawa 10. Nĩ tũkũmenya harĩa tũgũka kũmekĩra. Barabara nĩ tũkũmenya ũrĩa gũthondekwo kamũira graduation ĩkinyĩte. Nĩ ũhoro wĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia mathomo ona makĩria rĩrĩ gũthiĩte na mbere na gũikio rĩtana rĩa kũhĩmbĩria kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Murang'a Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na aikari a Rankau wodi-inĩ ya Sholinke Kajiado ya irathĩro nĩ marenda thirikari kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria gũtuithania cira ũrĩa wĩgimaine na taito cia icunjĩ ciao cia mũgũnda gũkorwo ciĩkĩrĩirwo mũkana. Kũringana na cibu wa gĩcigo gĩkĩ, aikari matanyihĩire 700 nĩo marĩ na wagagu wa kwamũrithio kwao, kũrĩa amwe ao maikarĩte kũu kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 20. Wacuka wa Kĩari no ina riboti ĩno. Aikari aya makĩria ya 700 kuma mwena wa Rankau Kajiado ya irathĩro marĩ na wagagu wa gũtunyũkithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda, makiuga taito ciao nĩ njĩkĩrĩre mũkana wabici-inĩ cia mĩgũnda na marũmĩrĩra merĩtwo mũgũnda ũrĩ na cira. Tani ndagũrire gũkũ about 17 years ago na thaa ici rĩu twĩna guoya wate mĩgũnda itũ ĩrenda gũtuĩka repossessed nĩ arĩa matwendeirie hau kabere, na nĩkĩo tũcemanĩtie haha nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũteithania. Tũreciria hena njama ya gũtũtunya mĩgũnda itũ na nĩ tondũ hena matũra mangĩ matũrigicĩirie marĩa makoretwo mena macira mahana ta ũyũ witũ. Ndaigua ciro tarĩ ciana ciĩkĩrĩte cia mwene mũgũnda ũyũ makauga
guka wao ni ahinyiririo hindi endagia mugunda tondu mwikari wa guku mundu ikarite ugu no ciana ararera na gutikina mawira guku ucoke kaigua ati nduri na giikaro no kinyoge na guoya. Mataririe amwe ao maikarite haha kwa ihinda ria makiria ma miaka 20 na makiugura andu ari na cira nginyagia kiambiriria-ini kia mwaka uyu kuria amwe ao makorire taito ciao itingimateithia kumana na mukana uyu na tukoretwo na thayu no ihinda riri tutire na thayu andu othe mena pressure na shukari na mahicite shukari ni undu migunda yao yothe ni mihinge kuria Kajiado ni ikiritwo restriction ati gutiri undu ungika na taito yaku twagurire migunda tukiheo taito no after guikara miaka ino yothe turero tutina migunda marenda thirikari kuingirira niguo kumatuithaniria cira uyu niguo matige guikara na wagagu. Turenda kugia na utheri na migunda ino tubonone tukorwo twina surety ati migunda ino ni itu na gutire mundu uroka gututunya. Tungihoya thirikari itu ya Kenya, thirikari itu ya county yuke ituruirire yuke irore nikore iyo iratutu irenda gutunya andu aitu migunda irenda gututunya migunda turahoya EACC irore corruption iria ikuria itwehererie cartels ira cihurite guku cihurite guku Kajiado ciratunya andu migunda. Hivyo kama serikali tunaomba kwa sasa wakazi ambao wameathirika wadumisha amani na tufuate ile njia ya kisheria ili tusiwe na mtafaruko ya kiamani katika eneo hili, kwa maana inajulikana kama nguzo ya amani na imewakilisha wakazi wa makabila tofauti. Kwa hivyo tunaomba amani. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rankau Kajiado ya irathiro getwo Wacuka wa Kiarie. Thirikari ni ithiite na mbere na ukorio giukirirwo ni kiria kurerekana ni kwaga kuhingiria muingi ciraniro iria yakorirwo ikiranira hindi ya githurano. Mubuge wa Manyata ngiko Gitonga Mukunji ugite thirikari ndikoretwo ikihingiria muingi ciraniro iria yerire muingi kwa muhiano kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri toria Boni Thuku aratariria. Mubuge wa Manyata Gitonga Mukunji ni okereire thirikari ni kiria ugite ati ni kwaga kuhingia ciraniro iria yakorirwo ikirira muingi. Akiaria mwena wake aga kaunti-ini ya Kirinyaga, Mukunji ugite ati he bata thirikari ikoragwo igithikiriria muingi uria wamithurire. Sana pia tukifikiria mbele tuhakikishe tunaheshimu raia na tunawapea kipaumbele. Wakati finance bill ililetwa ya 2024 mimi nilisikiza vizuri, nikasikia wananchi wanasema Mukunji ukienda kuweka yes tuko na wewe studio. Mimi nikaenda pale nikasema no, na nikaingia kwa shida mingi sana na wadosi yangu wa serikali. Lakini hadi wa leo I've never regretted kusema ile kitu wananchi wa Manyata walinituma niseme bunge, kwa sababu wananchi ndio wadosi yangu. Augite ati thirikari ya Kenya Kwanza ndikoretwo igithikiriria muingi, undu uri ugite ati ni ugwati munene. Muhimu sana tujue siku hizi viongozi wakuje kwa watu, si kuita watu kwingine, kwa sababu hiyo inakula pesa ya taxpayers. Wacha viongozi wakuje huku. Tungekuwa na viongozi hapa singekuwa mzuri? Si mungetaka kuwaona wakiwa hapa? Wangetumia hiyo pesa mingi ati kupangisha watu line. Mimi naona pesa yetu inatumika vibaya. I want to say that it is okay to consult, lakini ni vizuri zaidi wakati unaonekana kama unaletea watu agenda mzuri. Na pia yeye akapotea akaenda akaacha watu yangu kule Mukodhima, akawaacha hapo akaenda. Sasa mimi nashauri Deputy Rais aangalie ili kusikue na hizo malalamiko tena. Augite ati kunyitwo migwate kwa mbeu njithi ni undu wa kurunga thirikari ndwagireire, indi thirikari yagirire kurunga maria mararakaria Kenya oho na gukinyiria muingi motungata maria marenda kuona matura-ini. Juzi kumekuwa na maneno mingi sana ya abductions. Na kule Embu kwetu kijana fulani anaitwa Billy Mwangi akakamatwa na akafungwa, tukamsahau for close to 20 days akiwa ameshikwa na tujui amepelekwa wapi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiaga kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Kuri mwaka wa 2022 ciana guku bururi-ini wa Kenya ni cianyitanire na ithondeka gikundi gia kuhuranira ihoto ciao na kurugamirira ciana iria ingi kuria itarugamirirwo kana kuria ingi ihana ta ihinyiriirio.
ciana ici nĩ icemanĩtie na gũkorwo ikĩmũrĩka maũndũ marĩa ihotete gwĩka na kũrora njĩra iria ingĩhũthĩra nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre makĩria gĩthomo-inĩ gĩa ciana guothe bũrũri-inĩ. Alice Wangui wa Maina nĩ aratarĩria. Thutha wa kuona atĩ ciana ona irũgamĩrĩirwo nĩ honge ingĩ bũrũri-inĩ, arĩa makoragwo makĩmarũgamĩrĩra matikoragwo mataũkĩirwo na kinyi nĩ mathĩna na maruo marĩa ciana igeragĩra, gĩkundi kĩa African Children Summit nĩ gĩathondekirwo nĩguo ciana cihote kwĩrũgamĩrĩra cio nyene. We usually called here. They call us, bring us together. They feed us. They listen to us. They nod. And they take pictures. Then they reduce our everything that we said, our grievances, what we are facing and everything to paperwork. Ũmũthĩ makĩmũrĩka mathĩna marĩa ciana igeragĩra na kũgweta maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩthĩnia ciana ta ũthũkangu wa rĩera hamwe na wagi wa mbeca njiganu cia kũrũgamĩrĩra na kũhũthia gĩthomo kĩao. Inafanya watoto wasiendelee na masomo juu wengine hata kuwa na uniform, vitabu, yani hizo school requirements. Many of the children are suffering because if you want a child to participate, you must build a child's confidence. So many children in Kibera don't know how to participate because of their confidence. Oho mathĩna ma ciana iria ikoragwo na mawathe onamo makĩmũrĩkwo. Now we have another group for the deaf. These people, they can see well, they can read well. Now, these people can be made comfortable by making sure that there is an interpreter there who can help them to translate the language so they can easily understand what is being talked about, what is being conversed about. So we should have sign language interpreters to cater for people who are deaf. Or we can use videos which have English subtitles. Yeah, because these people are not stupid. They are very well. Their minds are very well. Gĩkundi gĩkĩ kĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe nĩ iraheo mĩeke mĩigananu maũndũ-inĩ ma kwĩyaka na makĩria gĩthomo-inĩ kĩao. And that is why we are creating this platform for them to come together, share their experiences, discuss the issues that they're facing as children, and then make recommendations of what they'd want the different actors to do. Riboti ĩrĩa ĩkũharĩrĩirio mũcemanio-inĩ ũyũ ĩgatwarwo mũcemanio-inĩ mũnene wa gĩkundi gĩkĩ bũrũri-inĩ wa South Africa, kũrĩa ikundi iria ingĩ cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa igakorwo igĩcemania nĩguo gũthũrima ũthii wa na mbere wa gĩkundi gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Alice Wangui wa Maina. Mũndũrũme ũtoĩkaine wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita na neti nyũmba-inĩ ĩmwe ya agendi kũrĩa thĩinĩ wa taũni ya Kangundo rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio arekinyire nyũmba-inĩ ĩyo ya agendi no rĩrĩa arerirwo onanie kĩbandĩ gĩake arauga akwamba gwĩthamba acoke onanie kĩbandĩ gĩake. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Muthoni wa Wanyeki nĩ aratarĩria atĩ kuma auga nĩ gwĩthamba nĩrĩo aracokire kwĩita. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩrokire taũni-inĩ ya Kangundo thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita nyũmba-inĩ ĩmwe ya agendi mwena ũcio. Joseph Mũtukũ na ũrĩa nĩ mwene nyũmba ici augĩte amũkĩrire ndũmĩrĩri kuma kũrĩ aruti ake a wĩra atĩ kũrĩ na mũndũrũme ũmwe ararĩhire nyũmba no ndananeana gĩbandĩ gĩake na kuma aingĩra nyũmba ndaigana kuma rĩngĩ. Thutha wa Mũtukũ kũringaringa mũrango gũtinagĩa na mũndũ wa kũhingũra na hau oya ikinya rĩa kũmenyithia mũthuri wa itũra. Saa wakati nilikia asubuhi kama mwendo wa saa 2 wakati kunaoshwa saa hapo nini ametoka. Wasichana wakajua ilikuwa karibu wakaniambia walienda wakamgongea hakufungua na hakuitika. Saa hapo nikajulishwa. Kutoka hapo nikaenda nikagonga mlango maana ishakuwa imefungwa na ndani hakusikia hakuitika. Hapo ndio nilipata contact za nyumba 10 nikawaarifu kisha wakajulisha wale wengine ndio wakakuja wakajua nini ilifanyika. Hapo ndipo tulipata mtu amenjinyonga. Munguti Mbithi ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra ugĩte amũkĩrire riboti ĩno na kĩmako kĩnene na rĩrĩa akinyirie nyũmba-inĩ icio matuire mũrango na matũngwo nĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcurĩtio na neti. Leo saa 3 asubuhi nimeitwa na
mzee mmoja anaitwa Mungwana mwenye hiyo club. Nikaenda hapo nikakuta shida ile alikuwa naye ni shida ya mtu alikondishwa nyumba usiku, na kwa ile bahati mbaya hakuamka. Wakati nilipika hapo ndio nikapikia assistant chief nikawaalati hiyo story, alafu nikapikia askari nao wakakuja wakavunja mlango, tukakuta mtu amenjinyonga. Bernard Kioko nake uria ni muikari mwena ucio ni oretie mbeu njithi kuogaga kwiruta muoyo kuona kiuti kihonia kiiganu kia mathina. Kila na shauri wanarika tutafuta solution. Hasa kama umekuwa na ile psychological torture, tafuta solution in a right way. Kujinyonga sio mwisho wa solution, na kujinyonga haisuluhishi chochote. Sasa ukikumbwa na matatizo, tafuta solution ambayo inakufaa. Na wanarika tuache miadarati. Maafitha a borithi ni moete mwiri wa mundurume ucio na kuthamiria mocara-ini ya thibitari wa Kagundo guku thuthurio githie na mbere niguo kumenya kihumo kia mundurume ucio. Handu-ini ha Inooro TV, Chitagwo Muthoni wa Wanyeki. Ugana kwa ikara itura ria Gatimo wodi-ini ya Mau Narok gicigo-ini kia mbunge kia Njoro thiini wa kaunti ya Naikuru nao ni meyumiritie na kwanjiriria kwihakira barabara ciao makiuga mekite uguo thutha wa gutura mathiururukagio ni atongoria ao. Ni thina uria ucungiririe guthuka kwa magetha mao mari makumbi-ini na mangi mari migunda-ini. Ndeto iria maugite ona atongoria a matura-ini ni mamatirikire na matimathikagiriria. Robert Maina aratariria. Rigiriro riakwa itura-ini riri njemanitie na igethi cia ngano iri ng'undu-ini njaraganu na ng'emu ni wĩingĩ wa magetha gũkũ nacio karati kĩhenia nĩ gũthera. Ĩndĩ aikari a gũkũ Gatimo matiũĩ kũrĩa magetha maya marĩcoka kumĩrĩra nĩ gũthũka gwa barabara. Gwitũ njĩra ti njega ona hanini, o atĩ kũngĩhĩtia kure mũtumia mũritũ na agĩthi na njĩra atiroka tũgarũrũngana tũkamenya thĩna nĩ womba. Tũkauma hau ningĩ tuoka gũkũ gwitũ twĩna thĩna wa thitima. Kuri mena watu wa sorai namba nene turona tunyitira ati undu mangeka namba nene turona na tunyitira guthie kwenyewe tore gua to indo tungi guthie kwenyewe nginya ne twagaga gukinya ni undu wa bara tondu bara ya uru kwaura nginya guthie kwenyewe nginya maguru ni wira taru kungiura wi haha nginya ngari ino no irarira hau ni bara. Mau Narok ni kumwe kwa matura maria maciarithanagia irio na njira nene na ikaumagario nginyagia mathoko-ini ma mabũrũri ma Uganda na Tanzania. Ĩndĩ thengia wa arĩmi aya gũcangira harĩ gĩkabu kĩa irio na igoti, thirikari ndĩigana gũcokia guoko na njĩra ya kũmathondekera barabara. Mũmbunge witũ, gavana witũ na MCA witũ na arĩa angĩ mathuurĩtwo hau chaini-inĩ ĩyo ya thirikari makoragwo makĩmenya atĩ igoti rĩu nĩ ithuĩ tũrutaga na nĩ twagĩrĩire gũkoragwo tũgĩkinyirio huduma tutegũthiĩ gũcidimandi nĩ tondũ nĩ haki itũ torĩa mokaga polling station kũhoya kura mokage magakinya macinani nĩgetha magatigĩrĩra atĩ andũ nĩ mateithĩka. Nĩ kumana na mathĩna maya rĩu aikari maumanĩtie na kwĩyenjera barabara. Mathĩna ma gũthũkanga gwa barabara ici makĩhatĩka na mĩtũrĩre ya ciana. Rĩu mũndũ ũcio ũraigua ũrakuruo nĩ rũĩ nĩ kũrenda hikanĩtie. Rĩu mũndũ ũcio rĩu ende atũtigire nĩ ũndũ wa mathĩna maya me haha. Mũndũ ũcio inũkagie na itinga na barabara ĩho kaparo na barabara ĩho rĩu ngari haya angĩ tũratwarire goroi erĩ ningĩ twĩna na itinga rĩu ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Gatimo wodi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Riboti kuma Naikuru nĩyo tũkamba tũikire nayo na twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ. Iharo-inĩ nakuo kĩrabu kĩa mũthako wa volleyball nĩkĩo Kenya Pipeline nĩkĩrarĩkirie ngucanio cia makundi gĩtatete ngucanio cia irabu cia zone ya gatano iria irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda.
Harĩ ngucanio ya gatatu na ya muthia, Pipeline ĩrahotire timu ya KCB Nkumba ya Uganda na seti 3-1 cia pointi 25-16, 25-12 na 25-11 gũkũ Nkumba ya kwĩhura maithori ĩgĩkorwo ya pointi 25-23. Hau kabere gĩkundi-inĩ gĩa kĩrabu gĩkĩ gĩa Kenya kĩrahotire Ndeje Elite oro Uganda na Prison ya Uganda na rarĩkia ngucanio ici na pointi 9 kũrĩa rĩu yakorwo gĩcemania na kĩrabu gĩa Sport S ya bũrũri wa Uganda harĩ ngucanio ya gĩkĩro gĩa semi-finals. Service by Paul, to have the experience. No, by Suma, good service there.